Bishop Washira, karibuni sana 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 sana. In the mighty name of Jesus, grab the microphone ya Bishop. Amen. Wachungaji wote tuje hapa ili tuweze kumwombea mchungaji wetu kwa sababu kila mtu akiheo na kila mtu atagi mahoya. Amen. Asante. Tunataka tumuombee mchungaji wetu. Kila mundu angehema ndugiriti mawe. Na tuthaithe Ngai atiriu amuthondekere muthenya ungi utare kalenda-ini wake wa kuhotana thiini wa ritwa ria Jesu. Riu mundu wa Ngai, humility is known by kneeling. Riu kunyihia ni kuoneka muno mundu atuitie marugire tuguo. Riu ithu turenda gukuhoya nigetha na guku mbere guthakare ati riria ukandi na hinya waku wa kurua na moko Ngai na mbura ya mbembe, na riria mbura ya mbembe ukona ndiroka ukage uhoti wa kurugamia riua ni kugie muthenya tu Ngai gwathikira mugambo waku. Hindi iyo Ngai agiathikira mugambo wa mundu na inyo Kristiano akanitha uyu itata riri ria maguta ri gutata riro tata miturire-ini yanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Icera riri rithu twacera guku, may it become a turnaround in your life, not only in your ministry but in your life. Ngai aroreka maundu macenjie miturire-ini yanyu. Mundu wothe wokira mirugi ona hindi yaku ya gukirwo Ngai arogukira thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa hivyo tutamwekelea mkono maaskofu ili tuweze kumwombea katika jina la Yesu. Bwana ni mwene hinya wothe na wote. Wewe Ngai uhotanagira mundu bara. Tondu Mwathani we ni umenyaga wega ona gukira aria manyagiraga mundu. Na riu Mwathani ndungata yaku Reverend Mirugi ni atwitire muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Na maandiko maku ni moigite wega ati aria makamukira anabii ni makamukira kiheo kiria kiumanaga na unabii wa andu acio. Nake mundu ni ukamukira mundu muthingu ni tondu wa uthingu wake, ni akaga igai ria uthingu ni tondu wa gwathikira mugambo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu Mwathani ndungata ino yaku muruti na gogo wira-ini waku Ngai ni kuri andu Mwathani maiguithikite ati no igaga ni kuri mwihoko na makawona. Ni kuri andu maiguithikite no igaga uri ohana na magetikia na Ngai witu magetikira kumuma thutha nigetha mahunjia hamwe nake matambie ngumweno njega waugire tambio the othe Mwathani. Na riu othe Mwathani ni marunganire muthenya wa umuthi maiwa kuririkana miaka iri ya wihokeku waku Ngai. Ndiguguthaitha maundu maingi Mwathani no ni gukuhoyo muikaragie Ngai witu umorage utuku na muthenya na makiria Ngai ugikona uru mbere umuheirie ukamuhitha mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitukwenda gwathirira ndungata ino mawega, nitukwenda kuhoera moko make wega, nitukwenda kuhoera maguru make wega, nitukwenda kuhoera meciria make wega, nitukwenda kuhoera maitho make wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ugi uri uheagwo ndungata ciaku Mwathani itikira wikuruke riu nigetha wikarage hamwe na ndungata ino Ngai
nigetha gataukagwo maundu toria wewe ndaga tutaukwo maundu ona akamenya maundu kuringana na wewe ndaga tumenye maundu thiini wa ritwa ria Jesu nitukwenda kuga atiriri ndungata ino ndikuhotekera wira-ini uyu ndungata ino ndikuremerwo wira-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu ni ugite thiini wa ibuku ria Thaburi ati Mwathani no tukuranirie matuko maitu maria tuonete ruo utunengererie mangi tukuona mwago riu Mwathani riganirithia meciria make matuko maria tungite ruo na gacemania na ruo Ngai witu murehere matuko mangi Ngai ma mukunguyo thiini wa ritwa ria Jesu. Make him a symbol of hope. Crown him with grace. Ngai witu muhumbe utugi wako thiini wa ritwa ria Jesu. Muhumberi utangikararika mukinyerie wega utangikararika Ngai witu ikira moko-ini make utonga wa gukuhunjia no utonga wa kunyitirira ng'ondu ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ikira moko-ini make utorania atonie Ngai witu maundu maria matoragio mundu agakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Nitukwenda Mwathani guguthaitha umwaure gicono Ngai witu agikona kuri gicono ko kiarehithirio muturire-ini wake na gikinyitirira tangua Mwathani arwa ukwone gicono ko kiu riu thiini wa ritwa ria Jesu kwambĩrĩria ũmũthĩ andũ nĩ mone ndungata njĩte andũ nĩ mone ndungata hake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩitĩkangi wa maguta nĩ ũninaga kĩa mũtũrĩre-inĩ eherio kĩa mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩkĩra ũtonga rũrĩmĩ-inĩ rwake oiga andũ mahone makahona oiga andũ marathimwo makarathimwo oiga andũ matonge magatonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nitugwĩtĩkanĩria na wĩtĩkio ũmwe atĩ rĩu kanitha ũyũ Mwathani nĩ waya dimension ĩngĩ ya kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩ megũka gũkũ Ngai andũ nĩ mekũigua mũgambo wake andũ nĩ megwathĩkĩra ciugo cia kanua gake nĩ tondũ onawe Ngai nĩ ũrathiĩ gwathĩkĩra ciugo cia mũndũ ũyũ ũrĩa agũthaithĩte Ngai witũ ta ũrĩa wekire hĩndĩ ya Joshua riũa rĩkĩrũgama na mweri ũkĩaga gũka ogetha ahotane rũgamia riũa rĩake rũgamia mweri wake nigetha ũhotani ũke arohotana Ngai na rĩrĩa akaremwo kũrũa mbara Ngai ũkamerwo tondũ nĩ ũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nitukwenda kumutigithũkania na maundu maria magũithagia Mungu nitukwenda kumutigithũkania na maundu ma kĩmũciĩ maundu ma kĩrĩera Ngai wa matu-inĩ ma maĩ-inĩ maingĩ ona ma thĩ nyũmũ Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ ciugo Isaka endie Jakubu atĩ ona rĩrĩa thĩ ĩgacinwo nĩ riũa nĩ ũkaheo ime rĩa matu-inĩ na ndũkaga kĩmera na ndũkaga magetha mĩrũgĩ ndakanage kĩmera ndakanahĩtie magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩno ministry iragetha ona ĩno yake nĩ igethe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrathime Ngai wa matu-inĩ ũrwetikira Saitani ariganĩrwo nĩ ũrĩa mĩrũgĩ ĩtagwo ũroreka Saitani arĩa mũkũmenya thome cia gwake Ngai witũ nĩtũgandungata ĩno yaku ndĩgũcemania na gĩkuũ ndĩgũcemania na mĩtino ndĩgũcemania na kĩnyararo ndĩgũcemania na ũru na tũkwenda Mwathani kũmũhoera atĩ wega waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku Ngai witũ nĩ ũkũmũkinya na wega ũyũ Mwathani ũkĩnyũrũrũka urotamba kuri andu ake andu arĩa mahunjagĩrio kanitha-inĩ ũyũ Mwathani etĩkĩra Ngai kũigua mahoya mao marĩa magũthaithĩire nyũmba ĩno mathitũraga gũkũ tondũ nĩ atongu mathitũraga gũkũ Mwathani tondũ nĩ moĩkaine macokanagĩrĩrio gũkũ nĩ wendo wa ũrĩa makwendete na makenda ndungata ĩno Ngai ũromarathima ambararia famĩlĩ ciao ambararia ciana ciao na gatagatĩ-inĩ ka mahinda Mwathani raihia na ũnenehie mahinda mao nĩgetha gatagatĩ-inĩ kau harĩ kĩndũ megũtuĩka ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũguo ta ndungata na nĩ twetĩkanĩria atĩ nĩ ũkũrathima ndungata. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ rwĩmbo rũkũrekereria ici nĩ ciugo icokanĩrĩirio Ngai witũ na ikanyitithanio igatuĩka kĩhunjio
nitukwenda kwariria rwimbo ruru ati matu-ini mothe rugutonya ni rukugia favor nituimirugiana ina na ndu wa muconora ona rita riri ndukumuconora ciugo ici mwathani ihe favor na tuguku bururi-ini na nja wa bururi na nitukwenda kuhingura anointing ya international thiini wa ritwa ria Jesu irugito Kenya kunja netwo nginya kundu kuingi na gukunja mwathani ni akiremaria maingi agithie kwira andu urio tari kai witu murigishirie na favor murigishirie na wega waku na rwimbo ruru mwathani rohutia ngoro cia andu aingi marokwiriria andu aingi marogaruka na makwende kuhetukira ciugo ici acokaniriirie in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Wokuhaka maguta because it is the anointing that breaks the yoke. Twakuhoya Ngai nundu wa ndungateno ugirio rotongo rio heanaga nduma wone kihaka na maithori no kiuga ni ukarathima wira wa moko maitu wira uyu aruta mwathani ni twahoya urathime ndahoya umuhe favor umuhe grace umuhe anointing umuhe kindu gitagwo utauku wa kiugo giaku mwathani umuhumbe ituada hana hothe agera andu makona utungata wake Ngai witu ni twahoya ko break the altar of stagnation, the altar of delay, the altar of confusion. Dahoya mwathani umuhe arata aria marugamaga nake dahoya mwathani umuhererie nuks umuhererie mikos umuhererie kisirani ona aria maganagira andu matirani na mbere mwathani muhererie ugigakorwo gwi kiugo kiarite ria mbere muoyo ya kirumi oro giothe ni twakiunanga ni twakivunja ni twakumwehereria hamwe we na family ciake torera Joshua Elio na riu mahinda maya Ngai turathie kumwaka maguta kwa maguta maiguta wa pamoja na kwa maguta maya anoitinio thini wa itoreide ya Mungu na mwamuthani. I bless you to mundu ya murathime darumikaga na mukoma ndakwa moko maya beshe yore yitaka shiumagie moko ini maya na kuloredia mwathani marorika magatu makirani thini wa itoreide na ya Mungu na mwamuthani. Tuwe moko ithuothe nigetha tukonfirm ciugo iria cia hoyo mwathani twatia ritwa riaku no thamaki waku Ngai gitinde giaku niguo Ngai wamuragira mundu agatuika ndungata kamurekereria maguta maku no kamuhe mugambo waku Ngai tumaga mundu arugama aria getikirika twake kuga maundu manene magekika we waige tukuhinda na wathani iguru ria maundu mothe niwacagurite ndungata ino kaminengera itura ria Juja twa confirm tuete moko na iguru ithuothe ati ndungata ino ni umitite ni ugwempawite no kamuhe authority arothamaka thiini wa itura ria Juja Juje mwathikire na Juje muigwe arothamaka thiini wa bururi wothe wa Kenya guothe gugitarwo maguta agataranirio mabũrũri mothe international mwathani we niwe mũtuĩke ũtanderi Ngai wakwa arokinaga na kũrĩa nginya akegwatĩra marengeria anointing mwathani hamwe na mahoya marĩa mahoyo nĩ ndungata ici hamwe na maguta marĩa mwathani maitĩrĩrio mũtwe wake hamwe na ciugo cia kĩrathimo iria ciario thĩinĩ wake mũthĩ twa confirm igũrũ atĩ mĩaka ĩrĩ nĩ ĩthirĩte arĩ handũ haha merirĩria make na kĩoneki gĩake nĩ atĩ nĩ ũkũmwe handũ angĩgwakĩra hekalu we Ngai mwene indo ciothe we Ngai mwene tĩri ũrĩa wothe wĩ thĩ nĩ twatangatha atĩ kanitha ũyũ wa Flying Eagle nĩ ũkũmahe handũ mangĩaka kĩgongona nĩ ũkũmatũma hona mũraika waku amatongorie nĩ megũgwakĩra nyũmba ĩ thaka mwathani nĩ mekũgĩa na kĩgongona gĩgũkorwo gĩ kĩega twaiguithanĩria ciugo-inĩ ici tũrĩ nĩwe mũheani wa indo iria ciothe njega kiugo kĩrĩa kĩahandwo haha rĩ nĩ atĩ nĩ wateire ciugo cia ndungata yaku ĩrĩa yetagwo Joshua mwathani ũkĩrũgamia riũa nĩgetha ehotanire rĩu rũgamia riũa rĩothe nĩgetha ndungata ĩno ehotane kĩrathimo gĩaku Ngai kĩroge igũrũ rĩake namo makinya make mwathani ũromekĩra mũrurumo wa ihenya ũrotũma hanyũke kũrĩa Ngai wa kĩgongona
kuri andũ angĩ matarĩ makinya ũrogwa ciugo cia kĩrathimo thĩinĩ wa rũrĩmĩ wake angĩgeta na igũrũ Mwathani ũkamũigua naguo mũgambo waku Jehova ũkanathame kũrĩ we twamũrathima Jehova tũrĩ athĩnjĩri hamwe na maguta marũgamĩte gũkũ hamwe na andũ arĩa ahutagĩria na arĩa arata tuothe tuoya moko na igũrũ twatangatha ũnene waku Ngai rĩu nĩ ũharũke gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani nĩgetha ũteithie ndungata ĩno aroiguĩka Mwathani na kuma ndagĩka ĩno Jehova tũrĩa watũmanĩire Joshua nĩ atĩ kuma ndagĩka ĩno nguo yothe ĩrarĩ igũrũ wake na ĩrarĩ ya gĩko ĩrarĩ ya gĩconoko ĩrarĩ ya thĩna rĩu mweherie rĩu mũhumbe ĩngĩ njerũ arogĩa na riri mwerũ arogĩa na maguta merũ arogĩa na ihaka rĩerũ arogĩa na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Thank you. Mũndũ wa Ngai bũrũri wothe ũrogwĩtĩkĩra mũgambo waku wanja na waria ũkaiguĩka. Ngai woheaga mũndũ authority ya mũgambo thiĩ waria na waria ũkaiguĩka thiĩ ũkinye na kũrĩa guothe wakinya ũkegwatĩra tũũrage mbere nĩtwo moko-inĩ maku na bũrũri wothe wa Kenya nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ maguta macio me thĩinĩ waku maumĩte kwa Ngai thiĩ ũtungate na ũtungate na kĩĩ na ũtungate na ũrũgamĩrĩre Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. Thank you.